Igongona aria kugira uhoro muini nguthi wa nyimbo cia motaro Joseph Kamaru wa Wanjiru itũra-inĩ ria Mũthithi kaunti-ini ya Murang'a rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na kĩhĩri kĩnene kĩa Akenya. Othe aya makĩyumĩria kugira uhoro muini ũroĩkaine ta njamba ya rũrĩrĩ. Atongoria gũgũtanyĩtwo nĩ aingĩ Uteti nĩwonekire kwoya gĩtĩ kĩa mbere mathikoinĩ maya. Ndugamano wĩgiĩ ugai wa maaĩ kaunti-ini ya Murang'a kĩyumĩria rĩngĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Gavana wa Iria na mũmbunge wa Kĩgumo wa Ngare wa Mwangi makĩhinyĩrĩria no nginya mũingĩ wa kaunti ya Murang'a ũgunĩkage na kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa maaĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kaunti-inĩ ingĩ. 30% of my people are short of water. Na kwa sababu rais na naibu wake wako hapa, mimi namuuliza kama vile mtoto anaitishanga baba yake maji kidogo tu, tafadhali tuwei mai. And I can't fail to speak about water because it actually comes from Kegumo, Gatare forest. Although somebody said Aberdare is not here. The highest peak of Aberdare is in Kegumo. Makaya maya rĩu makĩoneka gũkorwo makinyĩire President Kenyatta ũmũthĩ. Ũrĩa rĩu wĩranĩire gũgatongoria mĩario gatagatĩ ka atongoria a kaunti iria ikuruhanĩtio ndugamano-inĩ ĩno nĩguo gwetha kihonia kĩa naihenya. No nĩ kwaranĩria andũ maranagĩria. Ti gũikanĩria ciugo ngathĩti-inĩ atĩ no kwaria mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kana nĩ atĩa? Nĩ gũikara thĩ tũgacira na tũkamenya ũrĩa tũgwĩ. Nĩ ndakena nĩ ũguo waigana ndaiga A1. Nĩngũkorwo metha-inĩ ĩyo. Kaunti ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩendekithia kũgayagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana gĩa kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa maaĩ marĩa moimaga kaunti-inĩ ya Murang'a na kwendio kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njũkanĩrĩro nene gatagatĩ ka gavana a kaunti ici igĩrĩ o mũndũ akĩoneka kũgucia na mwena wake. Lazima tuhakikishe ya kwamba watu wa Murang'a wapate maji, watu wa Nairobi wapate maji, kila mtu apate maji. Kana ini ate andũ aitũ. Ithe tiguo. O ũrĩa mũndũ wa Nairobi anyotagwo na wa Murang'a nĩ anyotaga. Ndegia wa ũteti wĩgiĩ maaĩ atongoria aingĩ nĩ moririe Akenya gũthingata thayũ na ũrũmwe. Gũkũ ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ wa President Kenyatta na Raila Odinga ĩgĩtũgĩrio kumana na ũrĩa ĩrehete Akenya hamwe thutha wa ndugamano ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Umeunganisha Kenya beyond Jubilee. Ndio ukaenda ukatafuta former prime minister, tumeshindana na yeye, ukasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Hiyo ndio handshake ya kuunganisha wa Kenya. Sio mambo ya 2022, hiyo itakuja na itapita. Hii ni Kenya milele na milele. Hata ukiritaya miaka 5, you will still be our spokesman. Watu waondoe mambo ya kusema hii na hii na hii na hii. Gĩkũyũ gĩtigũtwarwo thoko-inĩ nĩ andũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.